na kore gutwarithania wabici mucibiri ondo cio ni utekaga ihinda nake me thiko icireti ria ki ria tene yes thiko ici clearance level ya mawabici maingiri ni araihire riu tita tene yes you see tene everywhere was almost accessible anywhere toyera hiro toni hau mbere no gatuikania toigira nginya Thorntree restaurant ile ko haria the Stanley yes you see undu uria wathukirie accessibility muno guku Nairobi was it an act the anti-terror kwanjĩrĩria ciĩko cia terrorism yes hau no thina woke biũ nginya kũndũ gũtarĩ ngiriro gũgĩkĩrwo ndĩrakwĩra kũndũ kũngĩ warorogoro ũguo kono we mũkenya ndwetagio kĩbandĩ thikũ ici nĩ ũihũrie maũndũ no kũndũ kũmwe nginya ũhũrwo hakuhĩ woyo irore yes ũcoke wambie na ndiye andũ acio kana nĩ mamenyaga kanyamũ kau kahamba nginya ũhũrwo mbica nĩkĩ ũrauga we the levels of clearance ona andũ a rũgongo rũu nĩ mokaga makauga atĩrĩrĩ nĩ tũngĩahĩtũkira gathaia makinya level ya gatagatĩ ya clearance manoga-rĩ makũrĩra kiuma makua nĩ tuma kũndũ kũu arabu twatangwo muno no tena waumagĩrĩra wasiri especially wanyu by there you would walk into an office you would literally yes uge wakora karanio mwere mwambie ni jao wao mwambie unaona bali ya nani ya kahiliga ukimwambia hivyo ataskanisa ogathi wĩingĩrĩte no airport ni ndandika tũgĩtwara baba mwatha tuthiĩte nginya airside riu airport gũtiagĩce mwathia nginya hau ndege-inĩ ĩkĩhingwo mĩrango nĩguo mwĩragwo mũthonge thikũ ici kaũtacenjirie tirĩrĩa rĩa tene kwanja mawabici maya mau ma kambuni ici ciĩrũgamĩtie-rĩ clearance nĩ akuĩte ya UN yes na no njega tondũ tirĩrĩa kwahanaga tene andũ marĩ free rĩu thikũ ici you don't take chances yes things have really changed ona andũ nao no matuĩkire akwaga kwĩhokeka yes nĩngwĩra Nairobi to nĩ njiarĩirwo gũkũ na ngarererwo kuo-rĩ kwĩ hĩndĩ Nairobi nduka ici ũrona ciarĩ gĩcicio gĩtheri o gĩcicio tu gĩcicio pek na titene titene tondũ Nairobi nacio nduka ciaingĩhia mĩrango na ciĩkĩrwo mĩrango ya cuma yes kuma kwanjia maandamano kuma kwanjia rĩrĩ Sabasaba yes kuma hĩndĩ ya Sabasaba the first one hau nĩ andũ mekĩire ngiri nduka ici wakora ona nĩ nduka ũngĩgũtha gĩcicio ũingĩre it was like Dubai ona ũtukũ ciatiga ciakĩtio thitima wega biũ see the display ũcurĩirio iratũ hau na nduka ĩngĩ yatũyagia mũno yetagwo Psychomat nũkĩrĩ wa Nairobi ira Psychomat mũthoni ndamiũi kwĩ hĩndĩ Nairobi gatagatĩ matuka-inĩ Moi Avenue kwarĩ na nduka ya gaikia showroom ya baithikiri yes Moi Avenue yetagwo Psychomat twahĩtũkagĩra hau wone kuona mama meithikiri yes hĩndĩ ĩyo meithikiri-rĩ showroom ciarĩ devolved mũithikiri wagĩragwo Nairobi the capital yes na mũndũ akĩgĩra mũithikiri ndarigaga tondũ ũkaga nginya na andũ ũgĩrĩte yetagwo Phoenix kana yetagwo atĩa Phoenix yarĩ njirũ yes ĩyo nĩyo yarĩ the premier brand yes gwakĩrĩ Black Mamba ya low-end mũthoni ndangĩmenya ũkoroni ndwathiririo rĩmwe andũ nĩ makorwo na marũa ma baithikiri niĩ nĩ njũkĩte haha biũ kĩaikũrĩhĩra mũthere endio marũa makĩ kũgata marũa ma redio yes rĩu anjathi wa iria mangĩgatĩte marũa gũkũ magatoga tondũ nĩ akameme ndamu ngĩrĩ na license yũturĩtie nyũmba yes ya kuonania redio ĩno nĩ hĩtũkie
na mwene nĩ mwĩtĩkĩrie kũmĩthikĩrĩ kũmĩthikĩrĩria na ũragata marũa tio marakũgũrĩra mahiga. ona tio makũgũrĩire rendi ĩyo. No, let me tell you, things have really changed in this town. Na matinacenjia tene. Aca. Between 1989 and the year 2000, a lot has changed. A lot. Dramatically. Yes. Nĩkĩo rĩu twathi yake ya ICC ũkaingĩra lift shwa. No kabata. Ũkambata kũrĩa igũrũ. Ũmũthĩ nĩ ũkũrequire some level of clearance before you get there. Yes. On a State House ĩno ĩha tiga nĩ kaka twagĩthomagĩra hau. We used to walk in there. Yes. Thaa ici rĩ. Wewe. Waja kuma anake mamĩgwete rĩ. Kuma mumo mĩgwete rĩ. Ĩroragwo ta iria rĩkĩ. Rĩriko. Yes. Do you know State House ya na rũgiri rwa chain link ithuĩ tũgĩkũra? Waya. Yes. Chain link. Na kwĩ andũ mahũthagĩra shortcut kũu magĩthiĩ Arboretum. Ũmũthĩ ũrogeria. Akwĩa bũrũri ũyũ nĩwacenjirie Mũno. Ũcenjia proper. Biũ. Atĩ kũingĩra handũ ũguo ũrabatara kwĩ-identify maita ta matatũ. Yes. Yes. No cekwo biũ. Ũmenya hĩndĩ ĩyo tene gũtiarĩ nginya mĩrango yakorwo ĩ wazi. Yes. Gũtirĩ kũndũ wakorwo atĩ mũrango wĩna kĩara ũrekĩra ũkaingĩra. Ũmũthĩ ũingĩra kũndũ nginya ũraheo kandi ya access. Ĩ ũrainya ya kũhingũra mĩrango. Yes. No, things have changed. Psychomat. Ndũrĩ wa Nairobi irona. Aca ndirĩ wa ira. Thaa 8:50.